Nindakugeiria murata na muthikiriria wa rwega romana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tumanirie na twikirane hinya. Umuthi ni tukwamba gutigana na topic ire tukoretwo tukiaria uhoro wigie uteti na ciana cia Ngai. Umuthi rire turi uhoro wigie gukenerera kirathimo kia mũtũrĩre, celebrating life. Na tureka uguo tondu umuthi ni ndirikanaga muthenya uria ndaciarirwo na ngagia na kahinda ga kwira ni Ngai ni thengio na kumutia ni undu wa kirathimo kia mũtũrĩre. Ndiamenya nĩ igana aitu tugiaga na time ya celebrate muthenya uria Ngai atuheire muoyo. Reke njuge ati we nduri mutino, we wari mathabu-ini ma Ngai na guciarwo gwaku Ngai ni akui ona gutanagia, na nikio ari wega turia hau turauga gũkenerera muthenya waku wa guciarwo, because you are not an accident. We mũbango-ini wa Ngai, Ngai ni agwiciritie. Twiragwo ati the possibility ati ni kwari andu aingi mangiaciarirwo, it is in millions. When conception was taking place, the possibility ati ni kuri andu aingi mangiaciarirwo yari nene. No reke ngwire we ni we Ngai athurire, uguo wi kiama na wi mũbango-ini wa Ngai, na nikio ri wega kugia na kahinda gakwiraga Ngai ni thengio ni undu wa kĩheo kia muoyo. He mundu aigire ati ndukanaigue uru ati tondu mũtũrĩre waku no urathie na mbere, kana tondu ni urakura nona no arogia mwaka ungi ni tondu waki. Iyo ni privilege andu aingi muno matari nao. Ni kuri andu aingi tui na ni matutigire, ni mangiendire gukorwo haria turi muthenya wa umuthi. Uguo niguo ni wega ukagia na time ya kupost muthenya waku wa birthday wa kinya, no kera Ngai ni thengio. Ngungihotekaina ona we treat na wire mwathani ni thengio. No njiraga andu atia muthenya waku wa guciarwo uri o bata tu riria wi muoyo. Riria ukaima mũtũrĩre uyu gutire mundu ukauririkana. No ni kia makaririkanaga, andu makaririkanaga muthenya uria wamatigire. Ni twatigirwo ni ng'ania. Uguo ri wi muoyo na wina mihumo ya muoyo, celebrate your birthday. Iraga Ngai ni thengio, ugatia Ngai no kamucokeria ngatho ni undu wa kirathimo giake kia muoyo. Maandiko matwira thĩinĩ kũrĩa Efeso 2:10 ati ithuĩ twi ũmbi wa Ngai, twi wira wa moko make, na tuombirwo ni undu wa wira mwega uria atuharĩrĩirie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndĩrenda kuga atia we ndwari mutino, Ngai ndahaũkire akirigwo haya gaka kauma nako. Aca akũmbire na agĩkũharĩrĩria tondu ni kuri wira mwega endaga ũkaruta no kahingia thĩinĩ wa mũtũrĩre uyu. Wira wi ũtangiũruta gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũruta, na nĩkĩo ari wega kuona you have a purpose, na nĩ warĩ na purpose, nĩ warĩ na mũbango thĩinĩ wa program ya Ngai ya maũndũ. Nĩguo maandĩko matwĩraga, na reke ngwire no Ngai ũngĩgũteithia kũfulfill that purpose, we mwenyewe ndũngĩhota. Nĩnjũĩ nĩtũgeragia na njĩra nyingĩ mũno gũgĩtwara mbere, kũigua tũ important gũthondeka maũndũ, no reke ngũririkanie my brother na my sister, no Ngai ũngĩtũteithia kũfulfill purpose ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndikana ũririkane Musa, rĩrĩa Musa aciarirwo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, arĩicirwo kana arerirwo nyũmba-inĩ ya Firaũni, nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Ngwĩciria akorire akĩonaga gũkũ nĩ gwitũ indo citũ na kĩũrĩa maũndũ mahana, niĩ ndĩ mũnene maũndũ matariĩ. For 40 years arĩ kwa Firaũni, na ngwĩciria nĩ atũrĩinĩtwo na akamenya ndiĩ ndĩ ũmwe waya. Nĩ mũndũ warĩ na hinya, rĩguo maandĩko matwĩraga nĩ mũndũ wekaga maũndũ manene, na andũ nĩ marora makaiga narĩ korwo ndahana Musa. Ageragia ahũthĩrire mĩaka yake ya mbere 40 trying to be something, ĩkũgeria gwĩtua kĩndũ, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩaka ĩngĩ 40. Ndamenyo nayo nĩ tũkoraga mĩaka 40 yawe yake ya gũkorwo kwa Jethro, kwa father in law, nĩ kwa ikaraga. Ndio ti atĩ nĩ atongoria kana nĩkĩ gũtirĩ mũndũ wa muoĩ, gũtirĩ mũndũ wa mũcelebrataga kana wa mũgwetaga. Reke ngwĩre wĩra wake warĩ wa kũrĩithia tũbũri na kũunja, gũtirĩ ũndũ ekaga, gũtirĩ mũndũ waigaga Musa Musa Musa. Aca arĩ wika, forsaken, akarigagwo. Ngai warĩ na mũbango na mũtũrĩre wako. And I know many times ndũkinyaga hau mũtũrĩre wa tuhura cenga tukorwo tukaruci wira kana relationship irari njega muno igakinya handu ikabiru, ugekora uhana Musa kwa Jethro, ukeuragia Mwathani wari na mũbango na mũtũrĩre wakwa, wari na mũbango na mũtũrĩre wakwa. Reke ngwire Ngai agakuonithia ati atari ho mũtũrĩre waku no ũtuĩke nothing, no ũtuĩke nothing. No reke ngwire nĩ kuri Ngai umekaga sure ati tutinaima mũtũrĩre-inĩ ũyũ tuconokete, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Musa arĩ
ciaku akĩrigagwo mwathani wĩna mũbango nani, nĩkĩ gĩatũmire njiarwo? Do I have a purpose in life? Maandĩko maugaga akĩona kĩhiga gĩgĩakana, na Ngai akĩhũthĩra the last 40 years ya mũtũrĩre wa Musa kũmuonia atĩ nĩahũthagĩra nothing na akamĩtua something. Njũĩ stage ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, toko mũtũrĩre waku nĩ kwambata ũrambata ũhana Musa ekwa Firaũni, maũndũ nĩ mega mũno, nĩ mathaka mũno, thank God, Ngai nĩ thengio. No rĩrĩa mĩaka ĩngĩ 40 ĩgoka, wĩkore kwa Jethro ũkĩrĩithia tũbũri, gũtirĩ mũndũ ũrakũgweta, gũtirĩ mũndũ ũngĩaria ũhoro waku, ndũĩkaine. Reke ngwĩre Ngai agakorwo arĩ hamwe nawe, na tokorwo hau nĩho ũrĩ, nĩwarucire wĩra waku, maũndũ mathiaga wega mũno, nĩ mathũkire, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩ o mũbango-inĩ wa Ngai, ndariganĩirwo nĩwe. You are still in God's plan. No thiĩ na mbere gũ celebrate life, tondũ Ngai ndariganĩirwo. Tũtirĩ celebrate life tondũ maũndũ nĩ mega, tu celebrate life tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Na reke ngwĩre mũthenya ũmwe Musa nĩonire kĩhiga gĩgĩakana, o nawe kĩhiga gĩaku no ũgakĩona. Maandĩko maraiga mĩaka 40 agĩtongoria ciana cia Isiraeli, akĩmaruta Misiri, akĩmatwara bũrũri ũrĩa Ngai erĩire maithe mao. Reke ngwĩre wĩna mũbango, Ngai arĩ na purpose, ũkĩũmbwo, ũgĩciarwo, ũkĩgĩa ho, Ngai arĩ na purpose. Celebrate-aga birthday yaku nĩ tondũ nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩ na purpose ĩrĩa yatũmire ũgĩe ho. Maandĩko maugaga atĩ nĩ ibuku rĩa Thaburi 139, Thaburi nyendete mũno, yugaga atĩrĩ kuma mũraini wa 13, nĩgũkorwo nĩwe wombire ciĩga ciakwa ciana thĩinĩ, wanyitithanirie ndĩ o nda ya maitũ. Nĩngũkũgoca nĩ ũndũ mũmbĩre ũrĩa nyumbĩtwo naguo nĩ wa kũmakania na wa magegania. Ciĩko ciaku nĩ cia magegania, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo oro wega. Mahĩndĩ makwa matiahithĩkĩte harĩ we rĩrĩa ndombirwo kũrĩa kũhitharu, rĩrĩa ndanyitithanirio hamwe ndĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ, matukũ marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Meciria maku matikĩrĩ ma bata harĩ niĩ, we Mũrungu, kaĩ mũigana wamo nĩ mũnene, ingĩtua kũmatara no maingĩhe gũkĩra mũthanga, hĩndĩ ĩyo ndokĩra ndĩ o hamwe nawe. Maandĩko mega mũno. No celebrate-age mũtũrĩre waku, wagĩa na birthday ũkera Ngai nĩ thengio, ũgatinia keki no korwo gũtinia mũgate, ũkera Ngai nĩ thengio tondũ Ngai nĩ agwĩcirĩtie meciria mega. Ngai ndakoragwo agĩciria ũrĩa angĩkũherithia kana ũrĩa angĩkũnina, kaĩ meciria maku nĩ mega kũrĩ niĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra. No celebrate life, tondũ ndĩra celebrate birthday yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wake Ngai nĩ akũhete the gift of life, na no ũgĩe na kahinda ga kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũma ngorwo ho. Ngai arĩ na mũbango na mũtũrĩre waku, na tũrĩerire Jakubu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28, ndagagũtiga atahingĩtie mũbango ũcio arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Face life na confidence, tiga kũ face life totally ũmwe wayo, face life na confidence wĩ muoyo. Ngai nĩ akũhete kĩheo kĩa muoyo, ĩonia Ngai nĩ ekire wega nĩ gũkũmba na nĩ gũkorwo wĩho. Celebrate, no kera Ngai nĩ thengio, norore mũtũrĩre wĩna kĩrĩgĩrĩro tondũ kĩhinga gĩaku gĩgĩakana nĩ kĩroka na Ngai nĩ egũkũaca into your purpose. Ririkana ũrĩa twaiga birthday yaku, it is only relevant rĩrĩa wĩ muoyo. No we ũngĩme celebrate, reke njuge ũguo, rĩrĩa ũkauma mũtũrĩre ũyũ andũ makanjia kũririkana mũthenya ũrĩa wathire. When you have time, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Amen. Na nĩkĩo ndĩrakena nĩ ũndũ wa gũtũma wa kũhe kĩheo kĩa muoyo celebrate birthday yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ nĩtũgathiĩ na mbere na topic itũ ya ũteti na ciana cia Ngai, no ũmũthĩ nĩtwagĩa na break nĩgetha tũ celebrate kĩheo kĩa muoyo. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. We nĩwe ũtũhete muoyo na nĩwe ũtũmaga tũtũre muoyo. Kiugo gĩaku kĩraiga atĩ nĩ thĩinĩ waku tũtũraga, tũthiaga ona tũkagĩa na mwĩhũmũ. Ndĩrahoera my brother na my sister arĩa manakinya handũ makeuria purpose ya mũtũrĩre nĩ ũrĩkũ, ona amwe magakinya handũ na makagĩa na suicidal thoughts, makona ta mangĩruta muoyo.
thengio nĩ gũtũririkania atĩ ithuĩ tũtirĩ accident, nĩ watũmbire wĩna mũbango, na nĩ kũrĩ wĩra watũmbire tũrute, na tũngĩaga kũruta gũtirĩ mũndũ ũkaũruta. Nikĩo ndahoera my brother na my sister, ũngĩcenjia perspective yao ya mũtũrĩre, no mateithie kũmenya atĩ wĩ Ngai ũmeciragia meciria mega, no mateithie kũmenya atĩ wĩna mĩbango na mũtũrĩre. Ona angĩkorwo mahana Musa arĩ kwa Jethro akĩiguaga ta atarĩ bata, Mwathani muonithie nĩ kũrĩ kahinda karoka na no makona kĩhinga gĩgĩakana no hingie mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani tũrathima ciana citũ ikĩhinga cukuru, thengio nĩ kũmarora mwaka ũcio wĩ wothe, no kamagitĩra mahe holiday na ũhotani, na ciothe ciaku ikorere hamwe na ithuĩ. Twagũtia na twakwenda mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Happy birthday. Ngai akũrathime na gwĩke wega, naga na birthday twĩre tu celebrate na twĩre Ngai nĩ thengio. Karathi Haron wĩ kĩrathimo, nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkuona Gladys. Happy birthday, thengio mũno, nĩ ndacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ ndĩmwendete, and learn to celebrate your life, tondũ you are the only one who can do it. Nĩ ndĩmwendete, Ngai amwĩke wega na mũtige cira ithayo. Thengio mũno Karathi Haron, happy birthday. Asante sana, ndacokia ngatho. Rathimwo ina, Ngai amwĩke wega. Thank you.